Neta uguo wauga ate kuma hindi iria athuri mambiriirie guthagania mutaratara uyu wa kuruithia irui mari hamwe matura-ini ni ati ciiko cia kwagana ona kana gukorwo anake makiagagio matura-ini ni cianyihanyihire, na koguo athuri magakorwo magika campaign nene muno ya gutigirira ati anake othe ni magimario kana ni maruithio mari hamwe, na oro hundu umwe makorwo makiheo motaro megemaine na muturire na mitugo na unduire wa Mugikuyu, maundu megie dini, oro undu umwe na githomo kia mafuku na kia muturire. Na toria athuri aguko Kabete maratariria ni ati mubango ucio ni ukoretwo ugunite to aciari ona anake aya hanene, na rucio kana ruciaro rwa rucio ugakorwo ruroretwo makiria. Njitagwo Kinyanjui wa mucai wa Kanja wa Ngavava na wakahi urio uroimira kuma riria twanjirie kuruithia. Ni mwana murunge na ni mwana mwega na ti anyu ya njohi aria twi nao, ti anyu ya ti agucia abaki, ti anyu ya bangi na ti anyu ya ndawa cia kurebia. Koguo twi na umithio na twi na mwihoko athuri no meguthi na mbere na kuruithia. Mugikuyu ni umwe, koguo tunginyitana ithuothe. Ta riu ni ndiraigua marika maretana ona magetana ona, na riu rika riri aria ruire rika ria rua mwaka umwe, rika riu rikoragwo ri rika rimwe. Riu ni turaigua kundu kungi rika ti riria twaruithitie nario mweri wena, no ithuĩ sub county ya Kabete na Kiambu kundu kuingi turaruithio na rika riria twaruithitie mweri wena riretwo njira ya mau. Urona riu kwaga curriculum yo niko kuratuma andu maeri riu kiu kwaga curriculum yo na kwaga gukorwo twi hamwe nikio kiratuma andu more magakorwo tutire njira imwe, no ni tukwenda gukorwo twi hamwe. Njitagwo Mburu wa Ngure Munjiru wa Mbare ya Gathirimu. Ruriri rwitu ni ruguthi wega kuma mwaka uria twanjirie irua na aria tukinyitie ni tuonete maciaro mega ma irua ria athuri, na ni tuonete ni ruriri rurathie mbere, nikio tutirikireirie tutwarithie na tutigire andu aria nyinyi na tumathomithie horo wa irua nigetha ruriri rwitu tucoke haria twagirire. Ruriri ati tugie mwario umwe na tugie njira imwe na kugia curriculum yo no itukenie muno na ni tukumusupport muno niguo ke nigetha ithuothe tugathiaga na mubango umwe wakorwo ni rika riu kuma Ngong'u nginya Ngaribatura bururi wothe tugatuana twi undu umwe. Wakorwo ni igongona rigathiri yothe riri mwe. Koguo renda kuga riu kwaga curriculum ni ko kuratuma amwe matueritwo kuringana na uria marenda tondu kungi matiui, kungi ni tui acio nao na kwao aria ngi na kwao. Haya thengia ya gukorwo makinyua rwenji ona gukorwo makiheo motaro, ningi magakorwo makinyitithia campaign ya uhandi wa miti, ni gukorwo marauga kuringana na mithegi ino manengeretwo yumite muti-ini, magakorwo makiheo miti ya gukorwo makihanda, niguo wona marikia kuinuka mathi mahande miti iyo na makorwo makimimenyerera kuririkana toritwo ria rika ona kuririkana riria maruire na mwaka uria maruire. Anake amakiuma kiganda ni mekuma na kamuthegi karia gatuitwo kuma muti-ini, na ni tukumahe muti o mundu muti athii akahande replace ucoke handu ha muti ucio turatuire. Koguo mautungate to niguo muti wa rucio. Riu makenyitithitie thinga magitiriha kimera giki kia irua gutiriha na kuga ati ni marenda gukorwo makenyitithania githomo na gukorwo na curriculum imwe iria igukorwo ikimahotithia guthomithia kirira kimwe maundu mamwe mothe kuringana na uria Mugikuyugaga kuma Ngong'u nginya Karimatura na muthiururuko wothe wa irima guku bururi wothe wa Mugikuyu. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.